Thutha wa thirikari kwathĩka mĩgĩko magomano-inĩ ma barabara itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ithano iria igũmĩirwo makĩria nĩ mũrimũ wa COVID-19, Akenya amwe meyetheire njĩra ciao cia kũingĩra na kuma kaunti-inĩ ya Nakuru. Magomano-inĩ ma Kericho na Nakuru, atwarithia a nduthi maranyitanĩra na mbathi iria ihetwo marũa ma gũkuua arutwo a university na gũtuĩkania athii mũtitũ-inĩ wa Mau Summit. Kuna challenge moja ambaye kuna Nissan ambazo ziko na barua kutoka kwa universities na zinabeba wanafunzi kupeleka kaunti zenye bado hazijafungwa. Tukishakubaliza hizo Nissan kupeleka wanafunzi, zinakuja na abiria, zinawaweka mbali, wanaingia msituni na pikipiki, alafu zinaenda kuwagojea huko mbele. Wona athii maigĩrwo haraya na kũrĩa mĩgĩko ĩrĩ, itena rĩa ta mita 500 ũrakora nduthi cietereire athii arĩa maroka magũrũ na kũmakinya kũrĩa marathiĩ kaunti-inĩ ingĩ hatarĩ wagagu wa maabitha a borithi. Tunang'eng'ana tu, tunahakikisha ya kwamba hiyo movement hakuna, though kuna hiyo challenge ya watu kuingia msituni. Magomano-inĩ ma Kamara, barabara-inĩ nene ya Nakuru gũthiĩ Eldoret, borithi marĩ ona ihinda iritũ kũhĩtana na arĩa maragarara watho ũyũ na arĩa manyitĩtwo marauga marahũndũrwo kũrĩa maumĩte wĩna marũa kana ũtarĩ. Hizo matatu wakati zinakuja na abiria, zinashukisha abiria huko, zinataka abiria wapite, nazo zinakuja zikiwa empty, ndio waende wachukue abiria huko mbele. Hivyo hiyo matatu zikifika kwetu tunazirudisha na tunarudisha pia hawa abiria warudi. OCPD wa Kuresoi ya Rũgongo James Ademba augĩte gĩtango kĩa atwarithia a nduthi rĩu nĩ gĩkĩrĩte njano na mũngũrũrio-inĩ wa kwĩtara nao nĩ maikĩtie ngono atwarithiana. Motorcyclists are attempting to dodge or to carry passengers towards the other county. So what we are trying to do is that we are trying to control that they do not carry passengers towards the other country, but of course it's a challenge. They are trying to use routes that are not motorable by vehicles. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.